Nĩ barabara iria twĩkĩte gitango kũrĩ aikari ma Kanjinji Mwea gũgĩtuĩka nĩ mĩeri 5 kuuma rĩrĩa yarĩmirwo, ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩirie mũtũrĩre, makiuga irio ciao irathũkĩra mĩgũnda makĩetha njĩra ingĩ iria mangĩciumĩrĩria. Bandu bagũtwara nyanya njĩra ya Togonye ndĩrathire handi father. Na rĩu nĩ mararĩmire na ngari tirahota gũthiĩ nginya bikibiki, irathi ikĩgũaga. Kwamũkĩra motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ gũkoretwo rũrĩ rũgano kũrĩ aikari ma Kanjinji, kuona ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mangĩbĩtũkĩra. Ona twegumbĩra cuka icu tĩri ũcu no ũratũtonya, kenjuge ndũngĩtwara kana kanini thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ ũndũ wa tĩri. Nĩ aibu mũno kwĩ atongoria gũkũ gwitũ arĩa twĩna gũkũ, ngĩtuĩka ndĩrathiĩ nginya kũndũ ta Ithare ngakora kũu moromu yakwa ĩrĩa yumĩte gwakwa kware nĩ kwĩra ĩra benefit na andũ arĩkũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kabinga wa Cira augĩte barabara ĩno ĩ mũbango-inĩ wa kũrĩkia gwako na kĩgĩna kĩa mwaka wa 2019 mwaka wa 2020 gũkũ aikari makĩenda mĩbango ya waki ĩteng'erio nĩguo mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.